Mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ na ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩagagia aikari a matũra ma Gatitũ na Kaco Thika nĩ arathĩtwo na kũragwo nĩ borithi thutha wa mũingĩ kũmwĩtanĩra arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtharĩkĩra arutwo wa college ya Thika makiuma kĩrathi. As we speak, sina simu yangu na mimi ni mwanafunzi, vile tunasoma siku hizi unahitaji simu na sina sasa, na unajua vile economy iko, so bado sina nyingine na ni due to hiyo insecurity ya area. Mnaweza chukuana like group of 2 ama 3 or more, but unapata wa students wengine wako hostel, wengine wako rendo, so like tuko separate. So wakati ukaenda home itabidi class extend hadi 7, itabidi kwanza uache hiyo 7 juu insecurity, at least uone umefika home safe. So huwa tunaenda like ni wewe peke yako na jitoa mapema. Watu wa bodaboda wanapora watu. Ukibeba kwa barabara, ukipita kwa barabara, mtu wenye anakuja watatu nyuma yako wanakupora. Wanakuwa na vizu, wanadunga watu vizu. Kumanagia na gĩko gĩkĩ mũingĩ ahũri biacara na arutwo magĩtetio nĩ ũrĩa ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete matũra-inĩ maya. Andũ acio tarĩu aingĩ nyonaga kamaraspotera mũndũ agĩthiĩ na njĩra marĩ o harĩa kĩandutu hau kakĩwanja-inĩ. Koguo ngari ya thigari nĩ maramiona harĩa ĩrĩ na kĩrĩa na nĩ marona mũndũ harĩa arĩ. Koguo nĩ maramenya okorwo thigari ĩgerete o kũu kwa Gibson magũgũtunyĩra haha na thigari gũtirĩ ũndũ ũngĩgũteithia. Ningĩ ũrĩa maithe njĩra ĩngĩ ya gwĩka patrol ciao, tondũ gũkorwo na ngari ya thigari nĩ kũmaanisha nĩ maraspotwo harĩa hothe magũkorwo marĩ. Tarĩu tũgĩthiĩ thoko rũcinĩ ndũngiumĩra haha magũrũ ũthiĩte Jomoko ka ũthiĩte Gatitũ, tondũ nĩ ũgũcemania na nyanake cihũre ka cithece kahiũ na cidunye mbeca. Boco nĩ kũrĩha ciringi 70 njigwo Jomoko, and you can see ti distance nene nĩgetha tũtigatunywo mbeca icio. Koguo niĩ ningĩũria mheshimiwa atĩrĩrĩ wa Matangi na MCA witũ nĩ twĩkĩrĩrwo security gũkũ Kaco. Rĩu marenda borithi kuongerera mĩriũngo gũkũ na oho makĩhoya ũgitĩri kũgacĩrithio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Vijana wa hii area ya Kaco, insecurity ikuwe improved. Ukuwe na patrol ya asubuhi kuanzia saa 11, hapo ndio shida, saa 11 jioni, saa 11 asubuhi. Hiyo mchana no kuma toke haha maũndũ nĩ macenjetie tondũ ndũngĩhota mũndũ wa nduthi nĩ araigua hinya gũtunyana na hena mũndũ wa nduthi ũikarĩte haha nona. Rĩu niĩ ndĩ haha nĩ tarĩ ndĩ security ya mũndũ ũcio arahĩtũka haha akĩinũka, ũrĩa student ũrĩa arathiĩ thukuru. Thirikari yongerere security na patrol ĩkĩkage ona ũtukũ ũrĩa ĩkĩkaga mũthenya, andũ makoragwo me handũ safe nĩ ũndũ wa nona aici acio nĩ maroka na indo cingĩkũmithia, no ũkĩe na kahiũ akũrage nona agũthũkĩri maica ũguo. Ciĩko cia wĩkinaĩ ikoretwo ciongererekete makĩria matũra-inĩ manene gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo mũingĩ ũkĩgĩa na mwĩhoko atĩ inspector mwerũ wa borithi nĩ ekũheana mwerekera ũrĩa ũgũtũma obithaa a borithi mahote gũteithania na mũingĩ kũhĩtana na ekinaĩ arĩa kaingĩ marahũthĩra nduthi gũtabania ciĩko ici na oho mũingĩ kũrangĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatitũ, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.